Ihinda rĩrĩa ngũkerĩte nĩrĩo rĩrĩ na twĩna mũgeni witũ gũkũ studio. Mũthenya wa ira kwĩ rũgano tũtarĩ naruo, kwĩ ũhoro tũtarĩ naguo gũkũ Inooro TV wa kairĩtu ka mĩaka 15 kahikĩire mũthuri wa mĩaka 70, na nĩkĩo ũmũthĩ twĩna wakiri gũkũ studio. Nĩ wega mũno nĩ ũkinya gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Thengiũ mũno, Mũthoni. Wĩ wakiri wa ciana? Nĩ wakiri wa ciana na maũndũ mangĩ, no mũno mũno ciana. Ĩĩ, nĩ nyendete ciana. Ũhoro waku? Nĩ mwega biũ. Karibu mũno gũkũ Inooro TV. Nĩ thengiũ na happy birthday tũtananjia. Thengiũ mũno. Andũ no marakũra, reke njuge ũguo, no nĩ thengiũ mũno. Rĩu tũkĩambĩrĩria rĩ, nĩtwona ciana, no ciana nini no irathiĩ na mbere na kũhikithio kũrĩ athuri. Mũciari angĩkorwo ahikithĩtie mwana kũrĩ mũndũ mũkũrũ rĩ, ihera rĩake rĩkoragwo rĩ kĩĩ? Ihera rĩake rĩkoragwo rĩ kuohwo mĩeri 12, ũcio nĩ mwaka ũmwe, kana no etio fine ya 50,000, kana no erwo eke mothe, no aikio thĩiniĩ na arĩhe 50,000. Ĩĩ. Ihera rĩa mũciari? Rĩu nĩ rĩa mũciari. Rĩu ti nini mũno? Nĩ nini, nĩ nini mũno, na nĩ ũndũ maybe wagĩrĩirwo nĩ kũrorwo nĩ thirikari, tondũ nĩ ũrakora mwana egũkorwo ũnini wake nĩ wathira, nĩ waninwo o ũguo, na mũndũ kuohwo mĩeri 12 nĩ mĩnini mũno. Ĩĩ. Kuma rĩ macira maya rĩu hihi ũhoro wa igoti ũthondekwo, judiciary system ĩthondekwo rĩ, nĩ aciari aigana matuĩrĩirwo? Nĩ aciari aingĩ. Ona minimum nĩ ũkoraga ona kwĩna cases ta 100 involving early marriages, especially kwĩna mĩena ĩrĩa ĩkoragwo nĩ ũndũire wao gwĩka ũguo, koguo nĩ gũkoragwo na cases nyingĩ mũno mũthenya involving the same thing. Ĩĩ. Mũthuri ũrahikia mwana rĩ, tuge na mĩaka 60 kana 50 ĩ, atuagĩrwo atĩa? Ihera rĩake rĩkoragwo rĩ kĩĩ? Mũthuri ũrĩa wahikia mwana nawe already nĩ adult, nĩ grown up, we no athiĩ no gũthiĩ another step, one step, tondũ no ohwo either ona mĩaka 15 nĩguo ĩkorwo nĩ a lesson to others. Maximum kana ihinda rĩrĩa inene mũno angĩohwo rĩ igana atĩa? Nĩ mĩaka 15. Kwĩ o mohetwo? Kwĩo mohetwo, no nĩ ũkoraga andũ aingĩ mũno nĩ apilaga sentence ĩyo. Ĩĩ. Na rĩu cira ũngĩthiĩ na mbere rĩ, mwana akorwo hihi cira nĩ woya mahinda maraihu mũno, mwana ona nĩ akũrire, nĩ akinyirie mĩaka 18, kana marĩ o hamwe na mwendwa wake, hathiaga atĩa? Judicial system nĩ ĩkoragwo ĩ ya kahora, na gwĩ cases cikoragwo ho ũgakora mũciari nĩ anyitwo nĩguo, no by the time case ĩrathira, ngorwo mwana arĩ na mĩaka 15 rĩ, mĩaka 3 nĩ yathira, ena mĩaka 18, igoti rĩkarora rĩkaiga ai bado marĩ o hamwe, nĩ twagĩkũreducĩra, ngorwo twakuohete mĩaka 10, mĩeri 12 rĩ, ũgũcabu 8. Hau hena mahĩtia hihi? Na mahĩtia ho, na andũ aingĩ monaga tokorwo mũndũ arakĩrĩtwo rũracio rwa 300,000, nĩ etio 50,000, no kũruta ekũruta. Rĩu hau ona nĩ ta atarĩ na ihera. Akiuga ona ngorwo ndĩna mũirĩtu ũngĩ rĩ, nĩ agĩrwo nake ya. Ndenda tũhorore ũhoro wa ciana na ciana kũhikania. Tuge mũirĩtu ena mĩaka 14 na mwanake na mĩaka 16, no herithagio? Gũtirĩ mũndũ ũngĩherithio tondũ othe nĩ ciana, no matwarirwo, icio nĩ ciana ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo under protection, koguo no matwarwo either counseling kana magĩthiĩ juvenile, no gũtirĩ, ndũngĩkiuga nĩ megũikio thĩiniĩ tondũ erĩ nĩ ciana. Ĩĩ. Gũtirĩ, koguo no matwaragwo juvenile. Juvenile nĩ gwa ciana, kũrĩa ciana Nĩ gwa ciaragĩrio, ciana. Ĩ, ciaragĩrio, no mathiĩ under probation, magaki explainĩrwo, no rĩmwe no menya nĩ ũkoraga nginya mena ciana, yeah. Okay. Nĩ wega mũno nĩ gũikara mĩtambo-inĩ ya Inooro TV na twĩna wakiri gũkũ studio, Wanjirũ wa Mũigai. Ndona message ciaku ciokĩte nyingĩ mũno, thiĩ na mbere na kũria ciũria nyingĩ. Kwĩ mũndũ ũrarũria haha atĩrĩrĩ, atĩ Mũthoni, ciana rĩ, nĩ ciagĩrĩirwo nĩ gũtuĩka witness, kana hihi nĩ gũthiĩ igoti-inĩ kũrũgama harĩa ũguo stand-inĩ? Rĩmwe nĩ ũkoraga no nginya mathiĩ igoti-inĩ tondũ nĩo mangĩra igoti nĩkĩ kĩrathiĩte na mbere, no nĩ ũkoraga igoti nĩ rĩgeragia mũno kũhithĩrĩra ciana icio, koguo angorwo kwĩna andũ igoti-inĩ nĩ meragwo maume, gũgatigwo tu andũ arĩa me involved na kesi ĩyo, nĩguo mwana agakorwo no ahote kwaria, kana ona jaji rĩmwe nĩ etaga mwana akaingĩra nake chambers, makaria gũtarĩ mũndũ ũngĩ ũramona, nĩguo mwana ona ndagakorwo na guoya. No ciana ici nĩ citwaragwo counseling mũno, na koguo judicial system nĩ ĩrageria kũmatwara counseling nĩguo magakorwo marateithĩka. Rĩu rĩ, gũtuĩkaga atĩrĩrĩ, mĩaka ya mwana ĩrĩa yagĩrĩire ya mũndũ ya kũhika nĩ 18, no katiba nĩ yugĩte atĩ nĩ ĩtĩĩte ũndũire kana traditions, na rĩu mwana ahika ena mĩaka mĩnini rĩ, ithuĩ icio ti ũndũire? Hau naho hagoka atĩa, katiba na ũndũire? Katiba ona yaria ũhoro wa Gũtĩa ũndũire rĩ, nĩ thiaga na mbere ĩkaiga ũndũire ũcio rĩ, ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo nĩ contrary na katiba, no nginya ũkorwo nĩ ũraandamana na nĩkĩo kwĩna mawatho mangĩ tiga katiba ĩrĩa ĩrahota gũtwara ũndũire ũyũ rĩ, ĩ hihi rĩ, nĩ ũrathiĩ hamwe na katiba itũ, no ũgakora bado ti enough. Nĩ kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na more education, tondũ rĩu wathiĩ ta kũicagio na matirĩ mamenya ũguo nĩ ũru, koguo ona mahikania me ciana rĩ, mationaga tarĩ ũru ona hanini. Koguo sheria ndĩrateithia mũno hakinya nĩ gũkinyĩra andũ arĩa mena kũu thĩinĩ gĩcagi-inĩ. Wanjiru, wĩ wakiri. Ĩĩ, ndĩ wakiri. We ũngiuga atĩ mawoni maku he katiba, ũhoro wĩgiĩ katiba na ũndũire rĩ, ũngiuga atĩa? Ingiuga rĩmwe nĩ gũkoragwo na a lot of contradictions, na nĩkĩo maybe the next katiba tugagĩthondeka nĩ kwagĩrĩirwo gũkorwo na more participation, tondũ twaiga nĩ ũndũire rĩ, na no andũ aya no tũrathondekera katiba ĩyo, ũndũire ũyũ rĩ, nĩ ũraringana na katiba, na katiba ĩno rĩ, nĩ ĩrageria kũrora ũndũire wa andũ, ĩĩ. Message ciũkĩte nyingĩ mũno. Kũ mũndũ arauga atĩ ndĩna mwanake wakwa ũregete cukuru ena mĩaka 16, kũrĩ ũndũ angĩkwo kana no ohwo nĩguo athome? Ingĩra mũciari ũyũ, nĩ gũkoragwo na cukuru iria cikoragwo cia gũthondeka ciana iria cirarega biũ, ta wa Mumu approved school. Okorwo no akĩgerie ũguo, no agerie counseling, yes. Kũ mũndũ arauga atĩ mwanake wakwa athire akĩoya mũirĩtu wene, akĩmũhikia na magĩthiĩ gũikara kũndũ kũraihu, na nĩ ndĩretigĩra mũno aciari a mũirĩtu matikeyumĩrie mauge nĩ marenda kũnyitithia mwanake wakwa. Ingĩka atĩa? No warĩrie mwanake waku, tondũ aciari acio rĩ, mena kĩhoto gĩa kwenda kũmũnyitithia angĩkorwo ahikĩtie mũirĩtu ũtakinyĩtie mĩaka 18. Sir Nixon ndugire kuma Kĩndaruma aroria atĩ mwana no etware direct gwĩ borithi agethitange? Agethitange kana Agathitange ũhoro agathitange ũcio, ĩ. Agathitange ĩ, mwana no etware, mũndũ wĩ concerned no etware. Mawatho ma ciana, Children's Act, nĩ providete o mũndũ wothe ũngĩigua nĩ arenda gũteithia mwana no athiĩ na report gwĩ children officer. No o handũ hanini Dagoretti, kũndũ guothe gũkoragwo na children officer, koguo no ũthiĩ kana ũthiĩ warĩrie cibũ, gũtirĩ mũndũ ũgirĩtio, ona mwana no athiĩ na etetere. Ĩnginya handũ mwana akorwo nĩwe waugire ndikwenda gĩthomo, rĩngĩ mwana aregera form 2, ndikwenda gĩthomo no nĩ ndĩrenda kũhika, mwana nĩwe weyugĩra? No ndarĩ arakinya wa kwĩhe right yake ya kũhika. No akorirwo harĩa rĩu rĩ, ndangĩkĩohwo tondũ nĩwe waiga atĩa nĩ arenda kũhika, no mũciari wake angĩkorwo nĩwe ũmwĩrĩte athiĩ akahike kana nĩ mũndũ ũngĩ ũmũbocete, no ahwo. Mwana wa form 4, ko mũciari ũroria atĩ mwana wa form 4 ahikĩtio nĩ mũndũ, agĩrĩirwo nĩ gwĩkwo atĩa? Nĩ mũciari ndĩroria kĩũria kĩu, na akauga nĩ mũciari. Auga atĩ mwana wa form 4 ahikĩtio mũndũ, agĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Mũciari ũcio no athitange kwamba, no ambe athitange mũndũ ũrĩa ũhikĩtie mwana wake. Angĩkorwo nĩ mũndũ ũkinyĩtie mĩaka 18, ũrĩa areka nĩ against the law, no amũthitange. Acoke no atware mwana wake arĩrio. Nĩ gũkoragwo na free counseling ona kwa area chief, no ũthiĩ na warie no ũheo mũndũ ũngĩgũteithia kwa children office, na no agerie ningĩ kwarĩria mwana wake. Na ningĩ no ndacokera he cukuru cikoragwo ci specializĩte kugeria gũ straighten ciana iria ciraigua citingĩigua mũndũ na citigwenda gũthoma, tondũ no nginya andũ mathome angorwo hena uwezo ũguo, yes. Ciana rĩu mwathiĩ igoti-inĩ rĩ, na gũtuĩke ko mũndũ ũrahikĩtie mũirĩtu rĩ, na mũirĩtu nĩ atigwo rĩngĩ na ciana igĩrĩ rĩ, na aciari acio ene nĩo marathiĩte kũmũhikithia rĩ, kana kau nĩ gateithagĩrĩrio nĩ thirikari kana gũthiaga atĩa? Kana kau nĩ gateithagĩrĩrio, no mũno mũno gũtirĩ na specific law yugĩte no ateithĩrĩrio, na no ngũhenirie mũthoni na ndikwenda kũhenania. No mwana ũcio no oywo na aigwo under protection ya thirikari, no atwarwo children's home, no atwarwo home. No, no to mũhaka? No to mũhaka. Koguo kwĩ aciari no hihi no makorwo mamũhikithĩtie kĩa hinya, macoke mũndũ ũngĩ yumĩrie matware igoti-inĩ, kana gaka gatigwo gatarĩ kũrege gũthiĩ kana mbere? Unfortunately no gũthiĩ ũguo. Na hau hena mahĩtia? Na hau hena mahĩtia. Gũtirĩ na specific law yugĩte mwana angĩkorwo aciari nĩ mohwo rĩ, egũtwarwo kũ, no nĩ gũkoragwo na provision ya mwana hihi no oywo nĩ thirikari aigwo under protection ya thirikari, kana no aheo cũcũ kana guardian ũrĩa wĩ willing kũmũ-raise. Tondũ tuonaga rĩmwe mwana nĩ ahonokio kana nĩ atuĩka rescued, agacoka thutha wa mahinda, ũkaigua thutha wa mĩeri 3, 4 rĩ, andũ magĩthiĩ kũmarora rĩ, nĩ ahikire ningĩ kũngĩ, to hihi ndarĩ na ũteithio? Nguga rĩmwe nĩ kwaga ũmenyi, na rĩmwe nĩ gũkorwo Gũtirĩ na mũndũ wĩ willing kũnyita mwana ũcio guoko, ũgakorwo arona we rĩ ona ti kaba angĩhikĩte, angĩkorwo to ũkorwo nĩ aresikirwo no acokire gũikara ningĩ barabara-inĩ, athire agĩtuĩka street child, akona kaba akĩhikĩte. Kwĩna mũndũ wĩna kĩũria haha, akoria atĩrĩrĩ, tũraria ũhoro wa ciana iria airĩtu arĩa anini kũhikio nĩ athuri akũrũ, akauga atĩ ĩna atumia arĩa maroya imwana nyinyi mekagwo atĩa? Ndigwetha mutumia woete mwana mwanake we below 18, no the law is the same, nĩ protectaga andũ othe. Ĩĩ. Aya, na nĩ ngwenda ũgĩthikĩrĩria rĩ, ndero mathaa nĩ mathiĩte mũno, nĩ mwerekeri witũ, itemi rĩa thirikari harĩ ũhoro ũyũ wothe, tondũ akorwo mũcere rathiĩ igoti-inĩ agaikara akarĩha 50,000 kana agaikara mĩeri 6 rĩ, na mwana atigĩtwo gũkũ nyũmba, ũrĩa ũhoro ũthiĩte igoti-inĩ na ndarĩ na ũndũ wa gwĩka, na rĩngĩ mwana wa mũndũ ũrĩa ũramũhikĩtie rĩ, hau naho atĩa? Itemi rĩa thirikari haswa nĩ rĩrĩkũ wĩta wakiri wa Njirũ? Itemi rĩa thirikari nĩ rĩmwe nĩ rĩkoragwo rĩ limited, no nĩ mageretie mũno kũheana civic education, na ũngĩrora rate ya ũrĩa airĩtu mahikaga tene marĩ anini nĩ reducĩte hanini, but no njugire there is a lot of room for improvement, yes. Fine nĩ ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ciĩ haya nĩguo mũndũ akaigua ruo. No fine ĩrĩa ĩho thaa ici nĩ nini mũno, koguo ciana nĩ cirathiĩ na mbere mũno kumia. Kana hihi ona nĩ magĩrĩirwo nĩ kũrora ndawa rĩrĩa ĩrarĩhĩtwo kana mbeca kana rũracio rũrĩa rũratwarĩtwo kuo, okorwo maragĩtwarĩte 300,000 rĩ, no ũmuge baini nĩ 100,000, hau akĩrĩ na hathara. Andũ no mahenanie, Muthoni, andũ no mahenanie, no tugire baini ĩyo nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩ igũrũ na nĩ makĩheane ona mĩaka 20, mũndũ nĩ egwĩtigĩra hanini, no mwaka ũmwe nĩ mũnini mũno nĩguo ingiuga. Haya, na ciũria ciũkĩte nyingĩ mũno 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 makĩria. Nĩ wega mũno mwĩroreri wa Inooro TV nĩ kũria ciũria, ciũria nyingĩ mũno ciũrĩte ũhoro wa custody, kana ũhoro wa okorwo hihi ũgĩte mwana na mũirĩtu na ndarĩ hakuhĩ, kana hihi okorwo nĩ waheire mũirĩtu nda na akĩgĩa mwana na nĩ ũraremwo hihi ũrĩa hegũthiĩ na mbere. Rũciũ nĩ tũgakorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa custody kana ũhoro wa ciana kana kũgayania mwana, hihi mũciari aikaraga mũikaraga kũndũ kũna, ũrĩa ũngĩ kũndũ kũngĩ, na nĩ mwatiganire, ũhoro ũcio naguo ũhana atĩa? Igoti rĩngĩtua atĩa ũhoro wa kũrera mwana ũcio? Ũhoro ũcio tũkarĩrĩria mũthenya wa rũciũ twĩna wakiri. Ikara mĩtambo-inĩ ya Inooro TV, nĩ tũgũcoka thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu.